Andu marĩ na mawathe matiganĩte kaunti-inĩ ya Maragua nĩ manyitanĩire na gĩkundi kĩa Handi Kenya na maabitha borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Maragua kũrĩa marugũririe tabarĩra ya gũtheria ceceni cia borithi kaunti-inĩ ya Maragua. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ na tabarĩra ingĩ cia kwarahũra mĩtũrĩre ya mũingĩ matũũra-inĩ Stanley Kamau, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ngwatanĩro na ũiguano gatagatĩ ka mũingĩ na obitha a borithi. Na kuona andũ aingĩ marĩ na mawathe nĩ maremagwo gũthiĩ ceceni-inĩ cia borithi kwandĩkithia ndũmĩrĩri rĩrĩa ihoto ciao ciagararwo, Kamau orĩtie borithi gũthiaga kũrĩa andũ aya marĩ. Tũrore mũno kana borithi no mahotage gũka mĩciĩ kũrĩa mũrĩ makandĩka statement cianyu nĩgetha kesi cianyu cikahota kũharakishwo. Ihoya rĩake rĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa Inspector General wa borithi bũrũri-inĩ Edward Mbogua, akiuga nĩ wĩra wa borithi gũtungatĩra mũkenya wothe hatarĩ mũthutũkanio. Angĩkorwo kĩrĩma gĩtigũthi he mutha no maciathiĩ gwĩkĩ kĩrĩma-inĩ. Kuo angĩkorwo ndũngĩhota gũka police station kũhũra report na report nĩ ĩhũrĩtwo, it is the duty of the police officers to come out of the station and go where the crime has been committed or where the witness is and record the statement. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Maragua Mĩrĩ Waithĩra eranĩire kũnyitanĩra na thirikari nene akĩhũthĩra kĩgĩna kĩa GCDF kũgacĩrithia cikaro cia maabitha a borithi. Andũ aya mwanya no mathukĩirwo o mũndũ kĩondo kĩa iheo, nacio ceceni cia borithi ciagunĩka na matangi ma maĩ na mathabuni nĩguo gũkinyanĩria ũtheru wa kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni ya borithi ya Maragua kaunti ya Maragua, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.